Hadori tuge taruo ko nita gichagi mathie na mutumia wake ri mathie makinya ri na githire ngi okoro nita gitungano ko githige tikihoyago yes wake ro nyina amoni kawe no gwikate o tohoithia o tohoithia onake na githira kiri na kiria na mutumia wake haha maga kina mia maitho nigetha makihoye hare hathiaga kwirwo amen ri ati ni mwakirikia ri ati ni twahoya na ni twitikitie ati ni watuigua ri thiini wa ritwa ria Kristo owe mwatha ngai witu ri andu magakiamukiria amen nitiguo amen ikiwe ni guthira oguo ri o mutumia wake akaingirira hamwe na macio ngai wa matuini ajita eh uri ni amukaniria akimwira atiriri kogero mundu mwatohoithie ri we no wike atia no hoithie no hoithie kogero mundu mwatohoithie ni tondu ga kinyaga handu hakero guo ii hakero ke mukatati ga itu ke tugi mundu mwatutore mbere ya ngai na mahoya one no go kinya ati wetu we woro otwo ri na ni nyina wa nduto ra hoithia ri arikia kuhoithia ri na mahoya ti makirindi ri wachoka iga hamwe na macio mangi ajita no we no ko ibuate ri Yoko iwe ifatara huma nario. Letina hoero. Letina hoero. Oka iwe lengiore waho idhiyari. Lengie okoro okire wenu mulati idhafari. Neguwa. Kana hena murimu kana kukirage ya mugite na mirimu na uhoro wa maudumare magi maurumagi tuika ni meguka. Ule oho idhiyari. Okire ahoe na polori. Neguwa. No uka iwe kame polori tiguo kia bile kuhoero opere. Kuhu agithi kugaye menile. Hati nafata wago etena na ate uhoro wa gaiti uhoro wa kuri gane nirio. Neguwa. Horo wako igwete ifataro riri ngiuma na undu na tingenda ngai atuteithie naguo ri udana rihutia riu no nginya wikira uthorithia ni hamona mandu igwe ndaruga ati ucenda naho wega ndaruga igwara igwete riri akaiga hamona macio ni hamona macio mwathani riu no tuoka mbere yaku ningi tugikwira uririkane omwe witu ri ukoretwa ri thibitari muthuri ucio ri muthuri ucio ni mwega Sawa ni kile maregeta kuthie kiria maregeta kuthie kwao wanyita na ikwa mutumia maregeta kuthie kwa mutumia witweka mutumia mohoithie hau na agikirotwo agikihoithia oyo wake ri mari kio kiwerera muthuri ucio akihura ngari mwaki ni tare muthuri mwaga muno muthuri mwaga aragiria mutumia waku hoye atiriri kata uraigwa ati kututora mbere yake ina mwaka kale na igaciga na ndaika icio ithano we no horo cio nokagia andu ni nokagia andu no riu ri horo wa mahoya ndungiu ati ndo ndo horo wa mahoya ai koro twera jaki mahoithie ri we na wa choka niki ngi ku ndai go jaki ma maundu mara kuringa na mafataro make waigwa mahoya make ni ini firi asa maho ni mega ndo ndirauga ati mwathani ucio tukamuigwe ara ndouga hamwe na macio mwathani atiri tondu ti make ri na tikanitha ini ri we okoro ndukwirito taru kinya ukeigwa ukero ati reke tuhoere giikaro giki na mundu nyina ang'adia tuhoithie kana ithe wang'adia tuhoithie wanyita o hindi mwathie mwarikia kuga imeni na niguo ahoithie mahoya ma ndagika ithathatu ri ukaigua ati hamwe na macio mwathani endi uhoro wa ngai kari uhoro wa kuringwo itheru kari ti uhoro wa kuringwo itheru no okorwo ndu ri appointed ithe na ndu ni thiuka appointed ti uti ndu ngingiria tondu kiria hekaga ri mundu ucio kuhoithitie ri hatumaga woneke we tari we kuhoya kuhoya kumakira wanyita ni kwambiriria kuruta mundu ucio ngia wanyita we kuhoya muno ri we kuhoya na ndunorotwo ri na ni waigua ti itherwo ati ni ukwendaga kuhoya ri thie na hau thutha uturia maru hoere hau ureke mathie na mbere na kiria megwikaga andagika icio ithano tu cia kuhe mwathani
Duke hoena ngoro. Matinakira haha mabaritaine. Eh magu ni megukira. We ni wokirithagia mahoya. Uthie kiru zake. Kamodo la kinyora wa ni timu wega. Eh ni wemigetere yake. Koguo. Hamola macio mwathani. Eh. Okay, okay ngeria. Adrib. Eh. Eh. Nikuwa ya juu ama ya okaiwa mena adrib. Eh ku thine. Eh ni. Oh yes, it's on the adlibs. Amen. Amen. Agari yaora. Mutu kwa jia ndo bakora wa meru the tene mutu kwa mu. Asa, ne ko ni tabia baya sana. Ni ndo mutu okora uigwete byo ginya. Tano no ginya kanitha ine no iguaga. Watu kane kwa ho ithio. Ukagwa ha mutumi yonge. Ha mwana macio mwathani no to waku no to roka bara ya kuri kuri rikane. Kunde kanitha ine. Wa ngania. Kunde kanitha ine. Ciungano ini cici cia theru ri. Isi mucemanagia ri. Taru tungi ukagwa ku ri. Ni tungi gwa ku. Yes. Na twakinya ko ure we orege kuhoithia mwene muci ithe ndwakirega yes aya gutweke ati mundu mwene tuhoithia hau tusagure ukaigai tagai ari ke kuhoithia ri nyina mburai ya mwana macio mwathani eni rode mwite thutha wa hema temwira maito gutithia goguo mutugo cio rutite ri kithia goguo Mutumia mudhurio aikaraga ngomathi handu kigomano inyo kiothe mathi handu atiga boke akiyora ugo waiguo koiguru ngina harare kyapatana ni kamudo akohoithia mujite ndi ha woete guo koiguru ndi ha wa mana ningai itwa guita oke muthamaki ngai unore micieno no tonya thino wa micieno itu mwathani weherie roho wa maheni ngai roho wa dharia.
na waiga hamwe na macio mathani ndokiwa okaiwa njira akare ya oithio guo ri ndio ikoria maitho kumorore na ido ne hamwe na macio mathani eh ndiba muorote asa asa rona wasokere hamwe na macio ngai nitwa kambere aku twenyihetie tunete marumaito ma ngoro Jehova mwega tugigwitanigetha witikire gutonya thiini wa ngoro citu na reke roho waku acere thiini wa miciĩ ĩno muthamaki mwega eherie mehia ni tondu muthamaki ngai miciĩ ĩno ni iyũrĩtwo ni roho mũru wa maheni roho watharia watunyani Let's see, Nasara na 24.